Kiaria itũra-inĩ rĩa Karudas gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni County ya Nyeri hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra cia waki wa rũgiri rwa thitima na maĩ ma mũreru, Minista wa maĩ Cecily Kariuki nĩagĩire kĩeni ateti arĩa marokĩrĩra mamĩnĩsta thirikari-inĩ, akiuga o makoragwo makĩruta wĩra wao wa kũnyabara tabarĩra cia thirikari na no nginya mahunjie ndũmĩrĩri ĩrĩa mathĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na gũtirĩ watho maragarara. Inasemekana ya kwamba tukae ofisi, mawaziri ni wa kukaa ofisi. Nafikiri wanaogopa tu tukija nitaje hii project na niseme kwa ukweli. Leo hii nimepitia Tetu nimekagua mradi wa 800 million pale wa unyunyiziaji maji. Niko hapa leo nasema tuko na projects which are about 490 million shillings. I am also saying today I'm commissioning a project of 280 million shillings. I only think we must say that story consistently, forever, na ndiposa sisi tutakuwa huku. Izo togo leo tuliandwa mashinani thiko ici. Niko kana tiguo. Wĩra na irobi nĩ tũbangĩte ũguo wĩra. Oho Kariuki nĩokĩrĩirie arĩa makoretwo makiuga thirikari ndĩraruta wĩra, akiuga tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria itabanĩtio nĩ thirikari nĩ cireyonania, gũkũ akĩũria ateti matige ihenya ĩndĩ meterere mũtongoria wa bũrũri aheane mwerekera wa kũrĩa arenda andũ marore kĩũteti. Na tusichanganye maendeleo na siasa. Ninakamilisha nikisema ya kwamba watu wa Kieni, watu wa Nyeri, mara kwa mara mnakuwa na mgeni huku. Our president visits and he speaks. He is in that process of speaking. Netutige kuhanyuka, oria tukoretwo tuhanyukitio, atari arauga fiu kuria turorete. Mĩario ya minista ũyũ ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega, akiuga mamĩnĩsta matikũgũagũa, gũkũ akĩũria mũingĩ ndũgathikĩrĩrie mĩario ya ateti a mwaho wa UDA. In the project we will be saying, and we want to welcome you and encourage you, Waziri. Zunguka. You know, there are some people saying that ministers should not talk about development, that ministers are talking politics. That is not politics. When you are launching this kind of a project, if you are launching this kind of a project, hii ni siasa ama ni development kusema ukweli? This is development. So when they are saying that ministers should not go around, you know, proclaiming what the government has done, they are trying to mislead us. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge ũyũ no ahinyĩrĩirie na kuuga atĩ no mũhaka mogarũrũku makahanĩka kĩama-inĩ kĩa Jubilee hĩndĩ ya mũcemanio wa ajumbe a kĩama gĩkĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Because the problem that we have been having is that tunafanya kazi mingi lakini hatusemi. Leo tuhuanete ng'ombe rĩa kamagu. Iria rĩgatwarwo ndĩri, rĩgathomithia ciana na ng'ombe ndĩraria. Rĩu tũkũhuana ngũkũ. Iria rĩkagĩa itumbĩ rĩmwe na rĩtingĩhũnia mwana nekanĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.